kayukamo igi tugithathaura magatheti thaa icio ngo nä thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 21 mweri-inĩ wa Novemba. maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ ithatũ iria ndĩ nacio maũndũ maingĩ nĩ megiĩ mĩario ĩrĩa president araragĩria bũrũri arĩ kũrĩa bunge ĩno nĩ ĩretagwo State of the Nation Address. President nĩabatiĩ gũkorwo akĩarĩria bũrũri rita rĩtinyihĩire rĩmwe oro mwaka, na ĩno nĩ State of the Nation Address yake ya gatatũ. Gaka nĩ kaũndũ karacokire kuonania harĩa bũrũri ũrĩ. President aratũtarĩirie maũndũ maingĩ, aroiga maũndũ marĩa bũrũri ũhotete gũkinyanĩria na matacokia marĩa areka na kũrĩa arenda kũroria bũrũri, na ngathĩti nĩ iratarĩria maũndũ macio me mothe. Ngathĩti ya The Standard ona kũrĩa ũguo roiga simply out of touch. Ngathĩti ĩno roiga atĩ yathikĩrĩria mĩario ya president na yathikĩrĩria maũndũ marĩa maracokire kwario nĩ MPs. Ngathĩti ĩno roiga twĩna atongoria mataramenya kũrĩa mũingĩ ũrĩ, twĩna atongoria mataramenya maũndũ marĩa marathĩnia mũingĩ. Ngathĩti ĩno roiga nĩ ta atongoria mataramenya mũingĩ nĩ ũrathiĩ na mbere na gũthĩnĩka, na nĩkĩo raiguire MPs makiugaga two-term maya matirarĩ maũndũ megiĩ two-term kana one-term, nĩ maũndũ ma kũũria ciũria iria ciagĩrĩire nĩgetha mamenye kana maũndũ marĩa mũingĩ wereirwo maũndũ maya nĩ makinyanĩire. Na mĩario ĩrĩa ningĩ president ararĩtie, ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ nĩ mĩario ĩroreire ũma wa maũndũ. President nĩaroigaga mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ĩrathiĩ wega. ũma nĩ atĩ Akenya no gũthĩnĩkana mathĩnĩkanĩte. President nĩaroigaga uchumi wa bũrũri nĩ warahũkĩte. ũma nĩ atĩ Akenya aingĩ nĩ gũthĩnĩkana mathĩnĩkanĩte nĩ ũndũ wa mathogora ma indo gũgĩkorwo no marathiĩ na mbere na kwambatĩra. Namba ya Kenya arĩa marathiĩ gũkoma matarĩte kĩndũ, namba ĩno nĩ kwambatĩra yambatĩrĩte. No president we akĩaria aroigaga maũndũ ma uchumi mathiĩte wega biũ, maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ kwanja macio nĩ number one. Ngathĩti nĩkĩo ĩroiga simply out of touch. Nĩ atongoria moranĩtwo piũ na kĩrĩndĩ na matiramenya ruo rwa mũingĩ. Ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga Ruto's roadmap to Singapore, nĩkĩũria kana nĩ kũgweta atĩ president nĩ atarĩirie wega barabara ĩrĩa arenda kũgereria bũrũri wa Kenya nĩgetha ũtuĩke bũrũri mũtongu. No ĩgacoka ĩkoria kĩũria haha kĩanda ĩkoiga kana kĩũria gĩkĩ ĩkoria lofty dream kana gĩkĩ nĩ kĩroto nĩ ũndũ ũngĩkinyanĩra. President aroiga nĩ gũgũbatara kĩgĩna gĩa ciringi tiririoni 5 nĩgetha maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩtua bũrũri wa Kenya bũrũri mũtongu macoke gũtuĩka nĩ megũkinyanĩra. Ciringi tiririoni 5 ti mbeca nini, nĩ mbeca nyingĩ mũno. Nĩkĩo ngathĩti ĩno kana gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩkinyanĩra. Ngathĩti ĩna rũgano tofauti no ngathĩti ya People Daily, na ngathĩti ĩno roiga why Kenya's running mate battles still circle back to tribal divides. Ngathĩti ĩno roiga maũndũ megiĩ running mate maya nĩ maũndũ macokaga gũcoka mĩthingi-inĩ ya gĩkabira. Ũririkane running mate akoragwo agĩcagũrwo kũrũgama na ũrĩa ũrarũgama gĩturwa kĩa president nĩgetha ũcio ũrarũgama gĩturwa kĩa president acoke gũtuĩka nĩ ekwĩmathĩra kura kuma gĩcigo fulani. Koguo running mate maita maingĩ ndakoragwo agĩcagũranio nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, hatirĩ wĩtĩkĩrĩku mũnene akoragwo agĩtwara metha-inĩ, akoragwo tu agĩtwara wĩtĩkĩrĩku ũrĩa wĩtagwo wa gĩkabira. Macio maũndũ mothe nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na twambĩrĩria na kũrikĩria ndeto toria. Ngathĩti ũmũthĩ nĩ imwe wathoma ĩmwe na wathoma ciothe, koguo ndeto no ĩno ya president na mĩario ĩrĩa araririe kũrĩa bunge. President William Ruto nĩ ngathĩti ya The Standard. President William Ruto mũthenya wa ira nĩ ararĩirie bũrũri gũtarĩria ũrĩa maũndũ maikaire na oho gũtarĩria mĩbango ĩrĩa enayo ya gũtwarithia bũrũri na mbere no ta ũrĩa kũratanyĩtwo. President William Ruto nĩ ararĩtie mĩario mĩnyoroku mũno na ngathĩti ĩno roiga atĩ president nĩ aracagũrĩte ndariri iria egũgĩkorwo akĩinainia matũ-inĩ na maitho-inĩ ma mũingĩ ĩrĩa ĩretwo selective truth, kwaria ũma mũcunge na kũrĩa kũngĩ akahithĩrĩra ũma no mũno kũratuĩka. Mĩario ĩno yothe nĩ ĩratuonirie o ũndũ ũmwe atĩ ĩno irarĩ ore mĩario ya ciranĩro atĩ nĩ ciranĩro o ingĩ tũracokire gũtuĩka nĩ twerĩrwo o ciranĩro iria itũire. Gũtirĩ ũndũ mũnene ũrarĩ hau. Ngathĩti ĩno roiga nĩ maũndũ ma ciranĩro no ciranĩro tũrathire na mbere na kwĩrĩrwo ũrĩa president akoretwo akĩrĩra Kenya ciranĩro. President ararĩtie ndagĩka 90 iria mũng'ethanĩro ũracokete kuga atĩ gũtirarĩ ũndũ wĩkĩene wa mũkenya na atĩ president arokĩte kwĩhũrĩra karũhe, nĩ arokĩte kwĩhũrĩra karũhe na kwĩgathĩrĩria, na mũng'ethanĩro ũgacoka ũkoiga atĩ president arokĩte kwĩgathĩrĩria na maũndũ hatakĩrĩ. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya mũng'ethanĩro ĩrathometwo nĩ Kalonzo Musyoka. Nowe president William Ruto nĩ ararĩtie na ũrikĩru maũndũ marĩa aroiga ekĩte na no aracokire gũtarĩria maũndũ marĩa aroiga egwĩka kũgacĩrithia na gwĩka maũndũ maingĩ ma gũtwara bũrũri ũyũ na mbere. Ngathĩti ĩyo nĩ aroiga atĩ president nĩ arakĩhithĩte ũma na njĩra ya kwaga kũgweta kũrĩa Akenya mahinyĩrĩire mũno. Nĩkĩo ngathĩti ĩno roiga ũhoro wa selective truth. He kũmwe president arahithagĩrĩra ũma na ndanahutia maũndũ marĩa magĩkorwo atĩ nĩ mahutĩtie Akenya na njĩra nene mũno, maũndũ marĩa Akenya maratanyaga gũkorwo makĩigua maũndũ maya matina maigwo na gũtuĩka president nĩ aragwetaga maũndũ maya mamwe ndaracokaga kũrikĩria kũrĩa Akenya marendaga kũrĩa maraigua nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire. No kama kawaida
Uyu ni undu ukoretwo ukioneka bunge no ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria MPs nĩ maracokete gũbangwo nĩgetha makĩhũrĩrwo na makoigĩrĩria na ha MPs nĩ maracokire kũiguĩka makiugĩrĩria makiugaga 2 terms. Aya nĩo mabatiĩ gũkorwo magĩtetera Wanjikũ, nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩmũrĩka thirikari na ona matarĩ marathũrima ndũmĩrĩri ya president tondũ ona matirakĩgĩte na kanya ga kũmĩthũrima. Aya nĩ MPs marambĩrĩirie kwĩgaragaria makĩanagĩrĩra gũkũ 2 terms. Haha hatirarĩ ũhoro wa 2 term kana 1 term, haha hararĩ ũhoro wa ũrĩa thirikari ĩkĩte na president arataragĩria maria thirikari ĩkĩte nĩgetha mũkenya acoke gũtuĩka nĩ ateithĩka na arataragĩria maria abatiĩ gũkorwo agĩka. MPs mabatiĩ gũkorwo makĩũria ciũria cia bata na kũmũrĩka ndũmĩrĩri ya president nĩgetha mamenye harĩa bũrũri ũrĩ no mũno makĩria nĩgetha mamenye kũrĩa bũrũri ũrorete. No kama kawaida bunge ĩno nĩ bunge ya kũina gĩtiro na nĩ maraigwĩkire makenĩrĩra makiugaga 2 terms. Akenya nĩ makinyĩte handũ makambĩrĩria kuga atĩ matireterera kĩndũ kĩkĩoneka, gũtirĩ kĩndũ kĩnene metereire kuma bunge ĩno nĩ bunge yacokire kwendia mũgambo wayo oro tene. Ona andũ aingĩ nĩ moigaga gũtirĩ bunge ya nerigwo ta bunge ĩno ya mũthenya wa mũthĩ. Ĩno nĩ ndeto ĩracokire kuoneka rĩngĩ mũthenya wa ira mũno. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga aya nĩ MPs maroneka nĩ moranĩtwo na mũingĩ na moranĩrwo na mũingĩ tene atĩ ona magĩthiĩ na mbere na kũigua mũingĩ nĩ ũrakaya. Aya nĩ andũ matarĩ na bata na makaya ma mũingĩ. Ona no wĩcirie andũ aya metagwo MPs matiikaraga kũrĩa mũingĩ ũrĩ, korwo nĩ maikaraga kũrĩa mũingĩ ũrĩ nĩ mangĩũĩ makaya na mathĩna marĩa mũingĩ ũragerera, no nĩ monekaga matigagĩrĩ na bata mũno na ruo rwa Kenya. Mũkenya akoneka arĩ o wiki na nĩkĩo MPs ona matarĩ marathũrima ndũmĩrĩri ya president marambĩrĩirie kwanĩrĩra maũndũ ma 2 term. Harĩ o maũndũ ma 2 term nimo maũndũ ma bata gũkĩra maũndũ marĩa mũkenya aragerera. Tũgĩcoke ndeto-inĩ ĩno ya president we nĩ aratemanĩtie mĩbango yake mĩnene na koiga atĩ ĩno nĩ ya gũtua Kenya bũrũri mũtongu na ĩno nĩ mĩbango roigaga no ĩgũkorwo ĩgĩthondeka mawĩra o hamwe na kũgacĩrithia mĩbango ĩrĩa roigaga nĩ mĩbango ya infrastructure. Nĩ aranĩtie ũhoro wa mĩbango ya wongereri wa ikĩro cia thitima na koiga arenda gwaka damu 250. Roigaga ici nĩ damu iria cigwakwo cirĩ nene na ingĩ cia gatagatĩ-inĩ, damu 250 na no ararĩtie ũhoro wa kũrirũkia maũndũ megiĩ ngirigaca. Mĩbango-inĩ ĩgiĩ barabara, President William Ruto nĩ aroigĩte na mũbango wa kwararamia barabara 2,500 iria cigũcoka gũtuĩka nĩ ciandandũrwo na gwĩkĩra rami thĩinĩ wa kilomita 28,000. No president nĩ aracokire aroiga atĩ ĩno nĩ mĩbango abangĩte gũkorwo agĩka kahinda-inĩ ka mĩaka 10 yũkĩte. Nyita wega, mĩaka 10 yũkĩte. No wega ũririkane President William Ruto ndarĩ na mĩaka 10 atigarĩtie wathani-inĩ wake. Hihi no maũndũ magĩcenjirie ta magĩgatiba tondũ wathani wake tayarĩ nĩ ũgĩkoretwo ũthiĩte mĩaka 3 na ona angĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ekũhotana term yake ĩrĩ, term yake ĩrĩ nĩ ya mĩaka 5. Koguo president akiuga maũndũ maya arenda kũmeka mĩaka-inĩ 10 yũkĩte. Ũririkane president ndarĩ na mĩaka 10 wathani-inĩ atigarĩtie, ona angĩthiĩ term yake ĩrĩ nĩ kuga mĩaka 3 tayarĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũitĩka thĩ. Haha kwandandũra barabara. President aragwetete barabara ya kilomita 170. Ino ni barabara ĩrĩa yumĩte Rironi ĩgathiĩ Naivasha ĩgathiĩ Naikuru ĩgakinya kũrĩa Mau Summit. Na ningĩ no ararĩtie ũhoro wa wandũri wa barabara ya Rironi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ. Nĩ bara ĩkoragwo ĩna mũhinyano mũnene mũno kwanja wa makari marĩa metagwo maturera. Barabara ĩno ya Rironi gũthiĩ Mau Summit nĩ barabara ĩkoretwo ĩna ngucanio nene tondũ ĩno nĩ barabara ĩrathondekwo na mũbango ũrĩa wĩtagwo wa PPP. Mũthondeki nĩ kwĩrĩtwo atĩ nĩ agacoka kũgathĩka ceceni cia kũrĩhia iria citagwo toll stations na ici nĩ mbeca we mũkenya ũrĩ koragwo kĩrĩha hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrahũthĩra barabara ĩno. Andũ aingĩ nĩ mokĩrĩre mũbango ũyũ tondũ nĩ maroiga atĩ ũyũ no ũndũ ũmwe na kuoya barabara ya mũingĩ ũcokio menderie mũndũ kĩũmbe. Na Kenya nĩ maroiga nĩ makoretwo magĩkĩrĩha igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa ũthondeki wa barabara, koguo ĩrĩ gũbatiĩ gũkorwo kwĩna barabara ya andũ arĩa matabatiĩ gũkorwo kana arĩa matarĩ na ũhoti wa gũkorwo makĩrĩha barabara ĩno ya kũrĩhĩrwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo mũno, no president nĩ akiugĩte ndeto ya barabara ĩno nĩ ndeto ĩkũrũmbũiyo na nĩ ĩkũrũmbũiyo na ihenya. Oho president nĩ aroigĩte kwĩna mũbango wa kwerũhia kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA, nakĩo kĩũndũ gĩkĩ gĩgĩtũcokeria memory cia ũhĩndĩ ũrĩa wĩtagwo wa Adani. Nĩ ũkũririkana maũndũ maya nĩ marĩ marikĩru ma ũrĩa Adani megũgĩkorwo makĩheo kĩharo gĩkĩ kĩa ndege, no president nĩ aracokire arakĩgweta aroiga mĩbango ĩno ya werũhia wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA ĩno no mĩbango ĩrathiĩ na mbere na gwĩcirio nĩ thirikari. President no aroigĩte ũhoro wa gũtambũrũkia reri ya SGR nĩgetha ĩkinye nginya kũrĩa mwena wa Kisumu na mũthia reri ĩno ĩcoke gũtambũrũka nginya kũrĩa mwena wa Maraba. Na aroiga wĩra ũyũ ũrambĩrĩria mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte. Ũhoro wa ngirigaca president nĩ arawarĩtie mũno na akoiga bũrũri wa Kenya nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩthiĩ na mbere na kũrĩra wĩhocio wa mbura, tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩeterera mbura. Na akoiga ndemu ici ngũgwetete 250 ici aroiga nĩ egwaka nĩ igũteithĩrĩria maũndũ maya ma ngirigaca na maũndũ ma wĩhonio wa irio wa kĩbũrũri. Damu ici ũguo president
president aroiga nĩ igũteithĩrĩria maũndũ ma ngirigaca na mabango ya irrigation na aroiga damu ici ciakinyanĩra mĩbango ya irrigation nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũtambũrũkio kana nĩ ĩgwĩkĩka thĩinĩ wa mũgũnda ũtanyihĩire ĩka mirioni 2.5 no haha ha demu hena ciũria nyingĩ mũno maya nĩ maũndũ president onagwetete mbere ya kũingĩra wathani-inĩ demu ona iciagwetete atĩ nĩ igũkorwo ikĩambĩrĩria gũtirĩ demu ona ĩmwe yanambĩrĩria oigĩte nĩ egwaka demu ũtarĩte kuma iria nyinyi nginya iria nene oigĩte nĩ egwaka demu itanyihĩire 4,500 thaa ici gũtũraria ũhoro wa demu 250 no mũno mĩbango ya kabere ya weki wa demu ĩno nĩ mĩbango yacokire gũcoerera na ĩgĩcoka kũrema nĩ ũndũ wa mbeca kũrĩ o tau kĩrĩa mũno andũ maririkanaga nĩ demu ĩtagwo ya Arol na ĩrĩa ya Kimwarel President Uhuru Kenyatta nĩ arutĩte mbeca cia gwaka demu icio no mbeca icio ciacokire kũrĩ o tau na maũndũ maya ma mbeca icio atĩ ciana rĩo cia damu nĩ maũndũ a Kenya mareyũria kana rita rĩrĩ tondũ bũrũri ũyũ no ũrathiĩ na mbere na kuona maũndũ ma ngũkumio kana maũndũ maya mahota gũgĩkinyanĩra ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũngĩ president aragereirie na arahutĩrĩria no kĩgirĩko kĩa Kenya haha nĩ atĩ President William Ruto ona ndanenda kũhutia mathĩna manene marĩa makoretwo magĩtũngio a Kenya arĩa maretha ũrigiti mahũthĩrĩte ũtungata wa SHA president no warehire ũtungata wa SHA na arehire SHA oigĩte atĩ NHIF nĩ arĩ na mathĩna na nĩ erĩte a Kenya atĩ mathĩna marĩa mothe mararĩ na mũthĩna wa NHIF nĩ megũthira hĩndĩ ĩrĩa SHA yacokire gũtuĩka nĩ yakinyanĩra nĩ oigĩte mũrigo wothe wa Kenya wa maũndũ megiĩ ũrigiti atĩ mũrigo ũcio nĩ maũrwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra ũtungata ũyũ wa SHA a Kenya nĩ makĩrĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ megũcoka gũtuĩka nĩ mekũrũmbũyũ no ma nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ hĩndĩ andũ marĩ mathĩnĩka ta maũndũ na maũndũ megiĩ ũrigitani ta maũndũ marĩa Kenya maragerera mũthenya wa ũmũthĩ a Kenya nĩ maragerera mathĩna manene mũno makĩthiĩ na mbere na gwetha ũrigiti thibitarĩ-inĩ thibitarĩ itirarĩhwo na SHA na mathirĩ ma makĩria ma ciringi birioni 75 na thibitarĩ nyingĩ mũthenya wa ũmũthĩ itirenda kũigua ũhoro wa SHA andũ nĩ maracokorokithio hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ kuga marenda ũrigiti marũgamĩrĩrwo nĩ SHA na Kenya ingĩ maracoka mondo nĩgetha makorwo makĩrĩhĩra maũndũ maya megiĩ ũrigiti gũkinyĩte handũ nginya thibitarĩ imwe ikaremwo nĩ wĩra biũ thibitarĩ nyingĩ itirĩ na ndawa itirahota nginya kũrĩha mĩcara tondũ wa mathirĩ maya matarĩ mararĩhwo nĩ rũhonge rwa SHA na ũma wandeto nĩ guoyo SHA nĩ ruo SHA nĩ maithori SHA nĩ kĩeha SHA nĩ gĩtango a Kenya nĩ gũthĩnĩka marathĩnĩka nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ wa SHA no president akĩaria mũthenya wa ira aroigaga maũndũ ma ũrigiti maũndũ macio aroigaga nĩ mega biũ president akĩaria maũndũ maya aroigaga a Kenya nĩ makoretwo meyandĩkithĩtie thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wa SHA na makĩyandĩkithia na njĩra nene mũno na akoiga gĩkĩ nĩ kĩonereria maũndũ macio mothe nĩ marathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire maũndũ megiĩ gĩthomo president no ararĩtie na o rĩngĩ haha president nĩ aracokire kwĩhũrĩra marebe na aroiga atĩ budget ya gĩthomo nĩ yongereirwo kuma ciringi birioni 490 nginyagia ciringi birioni 700 kaũndũ-inĩ gaka aroiga nĩ kaũndũ gekĩkĩte na mĩaka ĩrĩ na akoiga ũndũ ũyũ nĩ ũteithĩrĩirie maũndũ ma bata thĩinĩ wa sector ya gĩthomo ta maũndũ megiĩ wandĩkani wa arimũ na waki wa irathi no president o rĩngĩ haha nĩ aracokire kũhumbĩra mathĩna manene marĩa me thĩinĩ wa sector ya gĩthomo ĩno nĩ sector ĩngĩ ĩkoretwo ĩgĩcoerera nĩ ũndũ wa mathĩna no president maũndũ maya ma thĩna ũrĩa wĩho thĩinĩ wa sector ya gĩthomo ndanenda kũhutia ũma wandeto nĩ atĩ thukuru ciothe bũrũri-inĩ no kĩrĩro kĩiyũire kuo nĩ tondũ thirikari nĩ yaregire gũtũma mbeca iria ibatiĩ mbeca iria ciĩtagwo cia capitation ikoretwo ikĩnyiha na ona rĩmwe ikaga gũcoka gũtuĩka nĩ ciatũmwo thirikari ĩkoretwo ĩkĩnyihia mbeca cia capitation kĩũndũ gĩcokete gũtũma mathukuru maingĩ gũgĩe na mathĩna na gwĩ thukuru ona irarĩkirie tamu ya gatatũ itatũmĩirwo nginya thumu nĩ ndeto ĩyo president ndanetĩkĩra kũgweta aciari nĩo macokeirio mũrigo mũnene wa maũndũ megiĩ ngarama ya gĩthomo oririkane aciari maigĩrĩirwo mũrigo ũyũ ciande-inĩ ciao o thirikari ĩgĩthiaga na mbere na kuga atĩ marĩhi matikongererwo koguo gaka nĩ kaũndũ thirikari ĩkoretwo ĩkiuga atĩ aciari matikongererwo mũrigo no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ aciari makoretwo makĩongererwo mũrigo na makaigĩrĩrwo mũrigo mũritũ maũndũ maya nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kuoneka gĩthomo kĩa university nĩ kĩngĩ kĩiyũrĩte mathĩna no macio mothe president anagweta we aroigĩte gĩthomo kĩrathiĩ na mbere nywe na aroiga maũndũ magĩrĩte kwagĩra thĩinĩ wa sector ya gĩthomo no maũndũ-inĩ ma economy haha nĩho ũhoro ũrĩ reke njũke gũtarĩria maũndũ maya ma economy tũrĩa president aramagwetete na ũma wa ndeto harĩa Kenya marũgamĩire ngũka thutha wa ndagĩka ĩmwe ndenda gũkwĩra ũhoro wa Nice Extra Premium mwene mũtu mwega wa ngima mũtu wĩ cama warĩa we mũtu na family yaku nĩ mũkũgĩa na hinya na mũikare mũkenete ciana nacio igakũra wega nĩ tondũ mũtu nĩ wongereirwo minerals no kongererwo vitamin cia bata thogora nĩ wa mũhuko waku wathiĩ nduka-inĩ teterithia na uge ũrenda kwenderio mũtu wa Nice Extra Premium ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo uga mũtu ũrĩa ũrenda nĩ mũtu wa Nice Extra Premium tondũ mũtu to mũtu no nĩ mũtu wonekaga supermarket no ũgũre nduka yaku nawe wholesalers guothe bũrũri-inĩ nĩ makoragwo makĩendia mũtu ũyũ nĩ
mutu othodekeirwo kuria Nice Digital City barabara-inĩ ĩno ya Nairobi wakinya haria Mwea hau niho hakoragwo na Nice Digital City na guku ni kundu still ungikithie na family yaku angikwa wi thabarĩ-inĩ ni kundu ungihurukirira mena mikawa itatu ya gikiro kia iguru kundu ungika micemanio yaku kundu ciana ingithie gukena kundu ungithie ungikwa ni wenda handu ha kuhuruka na no maririe namba yao ya thimu ni 0729661667. StarTimes inapeleka burudani yako level ya juu zaidi. Msimu huu recharge, upgrade na usherekee nasi. Lipia subscription yako kwa mwezi moja, we upgraded kwa bouquet ya juu kwa mwezi moja, ufurahie burudani tele msimu huu. Fungua channel zaidi, cartoon zaidi, sporti zaidi, movie zaidi, drama zaidi na reality zaidi. Lipia subscription yako ya DTH Smart Bouquet kwa shilingi 1199 ama DTT Basic Bouquet kwa shilingi 749 pekee. Tumia *858# kwa self service. Tupigie kupitia customer care number 0730710077. Recharge, upgrade na usherekee na wapendwa wako. Upo safarini? Furahia show zako popote wakati wowote na StarTimes on app. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Kana we na isi yona kana isi yona kana isi ige hurira thimu niramenya uraria nao KC Bankers. Eni KC Bankers kuma gwa KCB Bank Assurance Intermediary Limited na njokite gukurehera insurance cia ngari, githomo, nyumba na insurance ingĩ nyingĩ. Ndukage na stress cia insurance. Hũra thimũ 0310870000 kana ucerere rũhonge rwa KCB rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie. KCB Bank Assurance Intermediary Limited nĩhetũkie nĩ Insurance Regulatory Authority. Oi, kai maru ĩno nĩ nduthi kana nĩ gĩthĩ ndagũrire ma. Ndaigua nginya ma ũrĩa ĩragamba. Yaku ndĩrĩ na thĩna. Thĩna wayo nĩ wũiro. Kaende na Castrol Power One. Nduthi ĩthiĩ nywe. Gitĩra engine ya nduthi yaku ũkĩhũthĩra Castrol Power One. Castrol Power One ĩkoragwo na 3-in-1 formula. Ĩheaga nduthi yaku hinya, ĩkahũthia mũtwarithĩria wayo na ĩgakũhe performance njega na ũkahota kũhonokia mbeca. Kaende na Castrol Power One. Kameme kayo mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya hole gine da shokereria nigetha tuthina bena kumulika maria me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ na itaro thiĩte itacokete gatheti-inĩ ya The Standard. Tanksete rĩu nĩ marugũrĩtie rũhonge rwao rwerũ kũrĩa mwena wa Naroko. Maya nĩ maũndũ megwĩkorwo magĩkĩka mũthenya wa ũmũthĩ Friday mweri 21. Nĩ kuga we mũikari wa Naroko nĩ ũrĩgĩaga na kanya ga kũgũra matangi maku kuma kũrĩ distributors a gwĩtĩkĩrĩka. Tanksete nĩ marĩ na honge makĩria ma 25 guothe bũrũri-inĩ, na oho nĩ mehĩtĩte nĩ megũthiĩ na mbere na gũthondeka matangi ma gũgũtungata wega, matangi mena hinya, matangi megũikara ihinda inene, na itangi rĩa ũkĩgũra rĩũkaga rĩrĩ na warranty ya mĩaka 30. Timu itũ ya kwĩgangara ĩgũgĩkorwo kũrĩa mwena wa Naroko mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgũthiĩ kũgũra itangi kũndũ gũkũ ũmũthĩ egũgĩkorwo agĩkenera ofa cia mwanya. Koguo mũikari wa Naroko na kũrĩa kũrigicĩirie mũthenya wa ũmũthĩ Tanksete megũkũ makĩrugũria rũhonge rwerũ kũrĩa ũrĩgũraga matangi ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Gĩcoka gatheti-inĩ ya The Standard na maũndũ marĩa tũramũrĩka nĩ mĩario ya president. Ĩno nĩ mĩario ĩrĩa ĩraragĩria bũrũri kuma kũrĩa mbunge. Nĩ ndakorwo ndatarĩria atĩ president nĩ aroigaga maũndũ marĩa ekĩte na kũiga maũndũ maingĩ nĩ maroneka magĩthiĩ wega, no gatheti-inĩ ĩroiga out of touch atĩ maũndũ maingĩ nĩ maronekaga matirahutagia harĩa Kenya makoretwo magĩkaĩra, harĩa Kenya makoretwo magĩthĩnĩkĩra. Na ndakorwo ndoiga ngĩũka tũkũrora maũndũ megiĩ economy, na haha nĩho ndeto ĩkĩrĩ. Haha ha uchumi nĩho atũmĩte Kenya ingĩ makorwo mena makaya. No president o ta ũrĩa kũragĩtanyĩtwo we nĩ aroigire atĩ ikĩro cia inflation nĩ icokete thĩ, na aroiga maũndũ ma kĩuchumi nĩ maroneka nĩ marathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, atĩ uchumi wa bũrũri wa Kenya nĩ kwarahũka warahũkĩte. Na aroiga maũndũ ma kĩmũhuko, aroigire macio nĩ kamiri ya Kenya, matirĩ na mateta maingĩ, maũndũ nĩ marathiĩ wega. Na aroiga sector cia bata ta sector ya agriculture na sector ya ũthondeki wa indo, aroiga ici nĩ ciarahũkĩte. No gatheti ĩno ĩgacoka ĩkoria ũma wĩha, ũma nĩguo ũyũ. Namba ya families iria irathiĩ toro itarĩte kĩndũ, na mbeno nĩ kuongerereka yongererekete. Ũma nĩ atĩ mathogora mothe ma indo nĩ kwambata marabatĩra, na Kenya ingĩ nĩ gũcoerera macoereire nĩ ũndũ wa ũrĩa matindĩkĩtwo nĩ maũndũ. Kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩa bata kĩingĩrwo nĩ kĩhũthagĩrwo family-inĩ kana nyũmba-inĩ cia andũ, households. Kĩndũ gĩkĩ ngarama ĩno nĩ kuongerereka yongererekete. Macũngĩrĩro nĩ atĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩ igũrũ mũno wa Kenya ingĩ
matirahota gwekinyeria na andu ni mareciretie President William Ruto ni ekuga maundu kana nari ni ekugweta kaundu gaka ga kuhuthiria akenya ngarameno ya muturire no aca maya ni maundu president atanagweta we ni kuga aroigire maundu ni guthie marathie wega bei ya beturu irio iguru na ni undu wa bei ya beturu gukorwo iri iguru maundu mothe magacoka gutuika namo ni mathiete iguru thitima bei iri iguru na Kenya ingi muthenya wao mothe mena okunderu munene wa kimuhuko ni matete wihotio wao wa kugura indo purchasing power igacoka gutuika ni thirite kugwa Kenya ingi kwa indo mahotaga kugura no muthenya wa mothe andu ya matingihota gucigura andu na uria mekite ni gucenjia macenjetie meikarire tondu wa maica kurito haidira maica maritoha mundu he kindu akoragwo ni aragura gatene kindu giki gacoka gutuika gitingigurika Kenya uguo niguo mambiririe gwika tondu maundu ni mathiete na mbere na kuritoha kindu kiria githukitie ndeto ici ciothe ni ati mawira gutiri ona andu aria mandikitwo mawira aya ni andu marathie magikayaga ni undu wa gukorwo mbeca hakuhi ciothe irathie magoti-ini andu aria makoragwo mariandike mawira aria makona payslip ona no marakaya ni undu wa magoti maya kiundu giki gigacoka riu kwehiriria thina uria wothe wi bururi-ini thina wa kiuchumi SMEs na ici ni muri wa bata muno hari uthondeki wa mawira nacio gatheti ne gatariria ni itindikitwo muno gatheti no raiga ati SMEs have been suffocated ati SMEs ne gutindikwo itindikitwo biu ni undu wa wagi wa mbeca na ici ni mbeca cia bata cia kuruta wira na itirona mbeca tondu ona ngombo cia biacara gutiri na SMEs kiuria ni giki ikuruta ku ngombo hindi ria thirikari yo nyene niwe ikoretwo igithie bengi ni gukomba mbeca nikio SMEs nyingi itangikorwo ni irona mbeca cia uhuri wa biacara na SMEs nyingi gatheti no raiga ni guthinikana ikinyete handu igathinikana na thengia wa kwaga mbeca SMEs ni ihanaganitio ni thirikari kuhitukira kiria gatheti ino ireta aggressive enforcement hindi ciothe SMEs gutindikwo muno ni thirikari abitha thirikari kurekagirio SMEs na kumatindikireria muno especially maundu-ini maya megi magoti president no ararĩtie uhoro wa mibango ya solar mibango ya nuclear energy araria mibango ya geothermal na aroiga ati ino ni mibango yothe kuhuthira ciringi trilioni 5 na aroiga haha ati ndarenda kugathikira andu magoti meru ati haha egwikorwo akicaria njira ingi cia kurehe mbeca icio atekurehera Akenya magoti meru no tugithie na mbere na ndeto ino ya miario ya president na ohoga kuririkania ruhonge ruru rwetagwo Unclaimed Financial Assets Authority ni ruhonge rwa thirikari ruhonge ruru rukaga guteithĩrĩria we kunyitithanio na indo cianyu iria ciorite ni makoretwo mena rodi cio guthiũrũrũka matũra matiganĩte Kiambu County niguo kũmenyithia baadaye kuria megũgĩkorwo no muno mweri 24 nginyagia mweri 28 November magagĩkorwo kuria Thika Stadium haha niho we ũgathiĩ na kĩbandĩ gĩaku gĩa kĩbũrũri nagetha wiro kana kwa indo cigitwo cianyu mutari mwamenya ciiko na nagetha mucokerio indo icio cianyu githie na mbere na maundu maya megi miario ya president na taaramu waikiro tofauti riu ni mokirire miario ya muthenya wa ira ya president William Ruto na makoiga ati president gutiri undu mweru kana undu weke ni arerete ya Kenya na makoiga miario yake na githungu manoigaga a short of facts ni kuga we uraria maundu matari na wira ndugota kuonania wira wa maundu maria mothe uraria ni kuga no miario tu kana ni kuga uraria maundu matari na uma ni njira ya gitio kuga maundu mari uraria ti maundu meho ti maundu mama na njira nguhi ni njira ya gitio kuga ni wahenia ataramu wa maundu megi ũgima wa mwiri kwanja haya nio muno maroiga ati president ni taranagia maundu ma bũrũri utari wa Kenya ona maroragia kai president anaria maundu ma bũrũri uriku tondu marora maundu maria president aroigaga na maria mekuo kuria ground ni maundu meri tofauti ataramu ya maundu megi ũgima wa mwiri ni mararĩtie uhoro wa mathina maria mekuo na makoiga mathina maria marathie na mbere thĩinĩ wa sector ya ũgima wa mwiri ti mathina manini ni mathina manene president miario-ini yake ni aroigite ati riu wa Kenya othe no mahote gukorwo makiamukira utungata wa urigiti ati ona matari na mbeca ati ona mundu tari na mbeca ni akurigitwo ataramu wa maundu megi ũgima wa mwiri ona Kenya makoria ku tondu andu matire maramenya kundu ungithie ucoke utuike ni ukurigitwo utakire na mbeca tondu nako ni kandi ya SHA ndirikane no mako ikorwo rihite ndeto ino ya ũgima wa mwiri ni ndeto irituhire ya Kenya muno muthenya wa muthi ni hana bei koretwo igithie na mbere ciegi maundu maya ma urigiti kogwa Kenya ni kurituhirwo marituhirwo na ngaremeno gaicoka kumakomera na njira nene muno oro riu arwaru a murimu wa cancer ni maroimirite barabara-ini mena mathugutana makoiga mathina maria maragerera a Kenya ingi thikũ ici kuratuika ona nio makinyite handu makambĩrĩria kwĩrĩhĩra utungata wa urigiti marutite mbeca mihuko yao ni undu wa gutiganirwo ni utungata uria meritwo niguo roka kumateithia utungata uyu wa SHA nginya madagitari ni maroigaga president araragia uhoro wa bũrũri ũngĩ ti bũrũri wa Kenya tondu miario ya president irakinyaga handu ikoneka igitwarana na uria kuhana hasa ũngĩgithie kuria Kenya SecGen wa union ya clinical officers jitureketagwo George Gifore we aroiga maundu mathina uria wi thiini wa sector ino maya ni maundu mangiaga kumenyeka ni andu maikaraga o boardroom a Kenya ni moĩ thina uria menaguo no mundu angikorwo araria maundu maya mothe atũire boardroom ategu
guthie ground kumenya mathina ma Kenya mundu no akorwo ndaramenya mathina maria Kenya maragerera muthenya wa iyo governors wenyewe ni mokirire mubango wa githirikari witagwo wa UHC na moigite mubango uyu ni thina mutheri ona governors ni makinyire handu makiuga ni mareciria kama ngitiganirira mubango uyu wa githirikari tondu ndurateithia na ni moigaga SHA ndimarihite kimanjika gitanyihire ciringi bilioni 10 acio ni governors maragia muthenya wa iyo makiuga maundu maya ni mathire mabe na kuitwa ona no matiganirie mubango uyu ndumiriri kuma ruhonge rwa SHA ni ronania ati ona gutwika Kenya milioni 27 niyo meyandikithitie thiini wa SHA andu milioni 5 peke yake no makoretwo mena besha makiruta besha maruta maria marutagwo oro mweri kana oro mwaka andu milioni 5 tu no makoretwo makiruta besha na muno andu aria makoretwo makiruta besha ni andu aria mandikitwo mawira andu mena payslip andu ajua kali matikoretwo makiruta besha ici no muno andu ajua kali makoretwo makiaga kuruta besha ni kungurika tondu no wikore ni unaruta besha no wathie thibitari ukanga guteithika hindi ria andu mangiko ni marathie thibitari ni urutite besha na ndurateithika andu ingi no mone SHA yo ndiramateithia na makinya handu makoro matiraruta besha cia utungata uyu wa SHA uririkane andu aria andike mawira aya matire na wiki tondu besha ciao ni kurengo irengagwo gikenge-ini macungiriro ni ati SHA irogotaga ciringi bilioni 6.7 oro mweri no marihi ma thibitari marabatara gukorwo mari ma ciringi bilioni 8.7 oro mweri na nikio Dr. Brian Rishenga wa Rufa aroiga SHA irorete gukoboba na hindi ria kungicoka gutwika ati mbeca irarogotwo ni nyinyi gukira mbeca irahuthika kiu ni kiuru gitangihota gugikorwo gigithie na mbere hau niho hetagwo hathara ataramu agithomo nao na muno haha nginya arimu onao ni marokirira miario na ya President William Ruto ni maroiga gutiri undu mweru na munene maraiguire muthenya wa ira na ati President ni aroreire mathina maria mothe methini wa sector no ya githomo President ni aroigite uri andikite arimu aingi mawira na aroiga ati ni ongereire kigina kana ni ongereire budget thini wa ministry kana tuge sector ya githomo no arimu maroiga ona gutwika ni mandikitwo mandikitwo wira wa ifarwa mandikitwo mawira ma kandarathi na guthukia muno kuratwika arimu 2020 kandarathi ciao ni guthire rathira mweri ukite na ndeto no President anagweta aya ni arimu mandikitwo wira wa ifarwa kandarathi ni guthire rathira kogo matigakorwo wira Januari arimu 2020 ni mareciragia President ndeto no gukorwo akigweta President anamigweta o President ni aroigite ringi uhoro wa kwandika weru arimu 2024 naya maracokire gutwika mekwandikwo mweri wa Januari ona gutire na mundu we kana aya nao mekwandikwo permanent kana meguka mandikitwo mari o ifarwa kana gutire mundu uramenya kana ni aya mara ni na kandarathi megwicoka gutwika ni meruhio kandarathi ciao icio guo acabithia mabuku maroiga matingicabithia mabuku matarihitwo thiri wa ciringi bilioni 11 uguo na tha icio guturaria gutire mabuku ma grade 10 na bado ndeto no President anamigweta arimu tha icio gukuratwika ona matiui magathomithia grade 10 na ki gutire na teaching materials maundu maya mothe matire mareko na turari uhoro wa mweri umwe tukorwo tugicoka githomo-ini grade 10 ni githomo gigwikorwo na mathina tondu nginya gutire na mabuku uguo arimu mendumaini aciari mendumaini na maundu maya matirataukika wega no ndu uria hihi munene ni undu uragwetetwo ni Wire Kuria niwe chairman wa ngwataniro ya arimu anene ya mathukuru ma secondary Kuria aroiga nginya tha ici ati thukuru na itire na umenya wigi pathways iria igathomithio ririkane CBA korwo na pathway ithatu thukuru kuratwika ona itiramenya wega haria iri na Januari ni twetereire ciana igathie thukuru na ni twetereire te ciathie thukuru ni igagikorwo igithoma ona Kuria aroiga matire na utheri wigi uthurania wa arutwo aria megwikorwo kana uria megwikorwo magithie thiini wa senior school na maya mothe magithie na mbere uririkane wagagu wigi kama ya urigiti wa arimu ona guo no rathi na mbere na kwihiriria arimu mbere marari rungu rwa minute no aya othe riu kandarathi ne thirite ketio rungu rwa SHA giki ni kiundu gikoretwo gikirehe ngucanio nyingi muno no tareke gutaririe undu umwe uratonagia ati ndeto cia President ndeto itaratwarana President William Ruto we ni aragwetirie uhoro wa nyumba cia raithi iria irakwo thirikari na no igoria nyumba ici kana mibango no ya nyumba cia raithi thondekete mawira muthenya wa ira President aroigite ati mawira maria me thini wa affordable housing ati ni mawira 428 no kiumia githiru hindi ira President ari kuria ikamba-ini Makueni President aroigite ati affordable housing irehete mawira 600 giki ni kiumia kimwe tu maundu macenjia last week akiuga 600 muthenya wa ira aroigire 428 mwaka muthiru President aroigite affordable housing atirehete mawira 164 ugo President muthenya wa ira arageragia kuga ati mawira ni mongererekete na mawira 264 na kahinda ka mwaka umwe ruhonge rwa thirikari Rwanda Kenya National Bureau of Statistics na guo roigite ati mawira maria mathondeketwo ni economy yothe economy ya bururi yothe ati economy thondekete mawira 882 uguo agikorwo mawira ma manyumba ni mawira 600 ni kuga President aratwiraga 76 ya mawira 76% ya mawira mothe mathondeketwo ni sector eno ya nyumba kana methi-ini wa affordable housing kwoguo mawira macio mangi mothe maturanirwo magathondeka gikiro kiu kingi no muno uririkane ati
tugutire mundu ramenya kana ni mawira ngiri 600 maria president eragwetete kiumia githiru kana ni mawira ngiri 428 maria president eragwetete muthenya wa ira. Undu uyu ni uratuonia haha hegi mawira maria mathondeketwo ni thirikari mutaratara-ini wa affordable housing. Undu uyu uratuonia maundu meri, either thirikari ni irahenania haha maundu megi mawira, ucio ni undu wa mbere, kana wa keri thirikari ni irahenania maundu maya megi mawira, tondu tutingirwo kiumia gihituku ni mawira ngiri 600 muthenya wa ira, ningi twirwo ni mawira ngiri 428 macio mothe maundu megathetire rucini ruru mucere uria grade